Kuratuika kuri muthenya wa Juma nguo imwe ni yagireire mwana hugururi-ini cia rũĩ rũrũ rwa Thagana no kwa mutino muru mwana wayo agithererio ni mai. Gitumi kiria giatumire tumenye ni yaciara ni gukorwo ni tuhaga mburi na ng'ombe guku hugururi-ini cia rũĩ na ni inegene riayo riatumire tumenye tondu ni yakayaga muno ikiuma rũĩ ikiminjagia kihuyu kinene muno kia mai. Kuria aikari ya Kiandahi uyu wahota gukorwo ndwari undu munene no niguo watwikire kiambiriria kia mathina gatagati kao na nyamu ino. Ni tuthukeirie mbembe muno iria turarimira ihinda riri na uraumira gugiuka gutuka thinacara irakorwo inyumiru riu ona tutirahota nginya kuruga utuko ndongiuma kuma thinacara katha imwe uthi kahinda uguo no yathire kindu ta kirai uthiire kahinda. Uhoro wa ngui ino gukorwo ikiriunga hugururi-ini cia rũĩ rũrũ na migunda-ini iria ikuhiriirie ni utumite aikari magie na guoya amu matiramenya riria mangicemania nayo. Ura rimwe ni bocago kwa gutuya hugururi-ini cia rũĩ tondu ni rite guku nginya thara kanina riu bocago kuringira thaceno uguo ngathi kuria gaturi uthi gwetha nyeki kuu. Riu nie nginya ndina ihoru andu akwa ni makunda tunyamu tutu makanyamu ma kirabu na riu matironera gwa gukundira tondu muthuri okaga ringi ikombe ni kumuhuria na ihenya ndimutwarite nyumba ndagagikorererio niyo totu amu nginya mahiu mao matire na thayo na maramahingiriria nyumba niguo matigatharikirwo ni nguo ino. No irenda guturira ng'ombe riu turikire nyumba imwe na ng'ombe nikuo turaikara ng'ombe cie nyumba na ithu twi nyumba turikara twina hau ona turiko twina kigua ni undu wa ciana citu igethie cukuru ringi tondu ithiaga tene na umenye rimwe ni ciragirwo gucoka. Riu marakaira ruhonge rwa nyamu cia githaka KWS ruingirira uhoro uyu na rumateithore kumana na githagathago kiria gicungiriirio ni nguo ino. Handu-ini ha Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.